upande wa juu. Orere bururi ugumirwo ni ngũnga na mĩrimũ ĩtiganĩte ya mĩmera iria icũngĩrĩirie hathara nene ũrĩmi-inĩ. Kambuni ya Kenya Seeds nĩ yũkĩte na mũthemba mwerũ wa mbegũ cia ũrĩmi iria kũringana na ũthuthuria wao cina ũhoti wa kwĩgitĩra mĩrimũ, ũnyihu wa maĩ na tũtambi tũrĩa tũhithũkagĩra mĩmera mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. In 1 year or so already tumeproduce 1 year from now already hiyo mbegu ya MNLD imeresearchiwa na imetoka. Sasa tunaenda kumultiply ama kugusa mbegu ili tuweze kufanya kama commercial. Oho arĩmi nĩ moritio magũrage mbegũ ciao kũrĩ endia arĩa mena ũigĩrĩrĩku nĩguo gũteithĩrĩria kũnina mbegũ cio gendi gũkorwo ikĩhandwo. Mwaka mmoja mbili hivi itakuwa imetoka Kenya na tutakuwa tumesuia hiyo ugonjwa na hiyo MNLD, ugonjwa ambaye tulikuwa na. Tunawafunza wakulima wetu kuhusu hii mambo ya fall armyworm. Trans Nzoia na sehemu zingine za Kenya yote tunafunza wakulima wetu namna ya kujisatiri na kujipanga ili waweze kupata manufaa kwa hiyo mboga. Rĩu kwĩna mwĩhoko atĩ thoko ya ũrĩmi nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka thing'a kĩmera gĩũkĩte wona arĩmi manjia kũhũthĩra mbegũ ici guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Wonjoria, njĩtagwo Jenga wa Wambui.